gadgets. Gĩtigua ũndũ twagweta wĩgiĩ andũ ya 96 nĩ wega tũririkane ũndũ wa mũndũ tau makuĩna kameme andũ arĩa maciarwo 1996 nĩ maragũtha mĩaka 30 mwaka ũyũ wa 2026. Yes. Acio rĩu nĩo metagwo tech savvy. Acio nĩ makorerwo nĩ technology ni amakora ona muno riu kuma 2000 ri aria maciarwo kuma 2000 the ones who are turning 26 ni makora technology riu acio ni makora maundu ma advance na bururi warahuka umenya aria makora Windows 2000 ri na 98 Mudaria isto Windows ke Nesigan kijeta ke to ari XP gicoka giukaga ke kuma XP ne cianyana nacio ka version itahana. Yes icokete guka riu andu akuma 2000 ri acio ni makora riu Windows 2000. Yes ithuĩ twa ya bafaga na kwenda eka 20 ni wakagia computer ukameterera ndagika 20 tumirwo mbica ya mukihi ri namba guthambia indo hinguka. And computers were bulky. No, they were bulky. They took Windows gap 11. Okay. Igithiete. Tondu gwiciana itaitiga niwe yari ya mbere guku. Yona ta na itaiti. They are about. Niguo cianjia kwikirirwo guku. Na itaiti ndari maundu maingi. Saona kona wadi. Na Excel. Na game ngiro citaere weka. Cia draft giciho wa itamaki wa cinda kaire tukau. Kwegeka rĩu wakorwo gwĩ kĩndũ no nĩguo mũndũ amenya nĩ arakũra. Sorry thaa ici gwĩ kũndũ gũthiĩ ũneo remote ũũ ũrigwo kwanjia remote ya TV. Yes nĩ remote cia mbere rĩ they had very few buttons. Yes yai na wanu nginya 9 volume na gwa program. Yes bass na mute. Yes mute na power. Yes thaa ici rĩ marika maya maitũ the millennials rĩ aria kwanja especially twina ciana cia upper primary na kuma grade 4 hau nĩ turamahe remote ebuni weke kule kwa nini weka wahu akaleithi huku ilinjipeleka lini ebuni toa guko wahidi. Because they become very simple yet very complicated. Remote cia rĩu rĩ Yes. Cicio cia tene kwanja ta ĩno ĩna kamau cikĩhora atwaro ũũ rĩ you see ithuĩ rĩ hakiri citũ iticoordinate ũguo gũtwarithia remote ta mouse ya computer na nĩ rĩera-inĩ nĩ handũ igĩrĩire metha-inĩ nĩ tũmenyerete mouse ya saibai teno ĩhaha tũrahũthĩra ya kũigĩrĩra metha-inĩ. Yes no twathiaga nayo na mwĩrĩ. Rĩu ĩno ĩtagwo magic remote. Yes na nĩ ĩrahũthĩka rĩu ĩna kĩ it has a joystick like a mouse ũrathi nayo ũgaselect nĩ ũrathi ũkora nĩ ũrĩkirie TV gũtinda ũgĩka tarĩ gĩcingo ũrahiũria ukora ni wenyeria muno na ti kwenda hakiri ciaku rĩrĩa ciabatie kũnyita ũndũ ũcio rĩ gũtiarĩ maũndũ ma technology ĩyo ndĩakinyĩte. Yes you see na tigũthi kũraihu nuona njũgũna wakwa twĩ TV batoni ĩmwe tu harĩa TV-inĩ tiga remote harĩa TV-inĩ na batoni ĩyo nĩ acenjagia indo ciothe nayo ũrerwo thiho ũmenya ithuĩ TV citũ rĩ batoni ciarĩ haha mbere ciothe ciĩ remote-inĩ ciĩ harĩa hena coffee hena manyua ya kuhinya batoni. Yes hena batoni na hena ĩno yake ya remote rĩu cia thikũ ici itikĩrĩ no actually TV cia thikũ ici icio ciĩna remote ici cia kĩrĩu. Yes nyamũ ĩngĩthira ihiga you cannot operate. You cannot you can't if you know it's not a simple process.
Yetu unaona ahutia arungu. Ukona thiete hua ukona Unaona wina kwaja remote cia thiku ici iroka to kabato ni karaudi na tungituna. Tu ni maundu kila kitu. Guthi iguru guthi mwena. Yes. Ucoka www. Athi uguo. Go back. Yes. Exit. Ukamute no te kumenya. Agency no ti agency no raguthathate. Tibero ya mbere. Asa not the first batch. Ti batch no muthoni arariko arekati. Arariko. Batch ino riu thutha kidogo. And though they are the magic remote, they are working on it like fire. Yes. Umenye we no mwago concentrate. Angikorwo ni wakuire kabagi ka A point. Yes. Remote yo no ri gutanga kidogo. Wega proper piu. Aiko ni uri ti barandi ri ape. Twagurire. Aiko ni wekiri Hanson. Na ruthikati ro rweto Kenya uniform. Angikorwo ni huthirite kamuhuko karia goka na simu card ta wallet. Please remote yo no mwaka wabe wiru mekeni. Okimi operate. Yeah. No, it's not for the millennials. No. I could we ni waini fagiria. Ijeru. Yeah, como no matayori ni ugarurukaga. You and the magic. You see, actually, I think they just did these things gradually. Millennials took it to you. No, no, tu mo tiro tu nayo. Did na ki? No tiawa. Did na waya. No wireless. Du wale no to ikaragia so gira kasi. Kame menyela. Aiko na thimu tha ici millennials okiaria na thimu ni uraga na kuri eri because our minds are very manual. Because explain to me kila kike tuma weki yo ukena kuria thimu eri and it is not wired for tech savviness. You are going to go okay. Hello. Na kuubira thimu haha. I can't know thimu ira on the speaker no bado kametwara gutu. Ni wewe. You see this young akina mudhoni hawa and the younger ones they will hold their phones like this. We will not feel like we are communicating. Yes. No nginya kuhirerio thio. Yes. Na rikariare mbere itu ri. No, na ti mbere itu, mbere kidogo. The ones that came before us. Nio maheo microphone magekira gutu. So now their case is worse. Go kande technology. Yeah, microphone. Yeta mugeithia kirosusu. Kana kameiga kuraihu na panua. Aragia off mic. Leo ni monti. Na me undu me odio masejasia. Netole kinya halo to onadure gura TV. And you will quote me when that time comes. TV ole thia o kariha. Ego kariera ini wewe kai watia. Kahura rera ine. Okay, Morio. Oi. Okawa jokeria TV ro ni anguhiriria muno. Akamio aka. We'll be projecting in there. We will get there. I control matama muri kaya ni no kona ni mama yari. The same way. Yes. Ai ara thimu gathoka hari eri. Okamiga rurukira na kuria mwena ori eri. Ni ndirako igua. Riu acio no ni andora mahurire thimu ya buthi. Yes. Na simu ya jamii. Na le mahumbira matikaiguo tondu ya mundu raini-ini. Ora sasa. Kwaje. Hapo huku mimi sinayo.
Gũtiweka. Ona. Nyoage na jawati hivi ukageo. Mbona hii kitu inakimbia hivi? Rudisha hivi pole pole. Na ona matitwaraga. You see, ideally you're not even supposed to move that remote around. Iri haho oguo. No ithuĩ nĩ. Yo kare. Tari badminton. Tari tennis. Wakenda na mote tu.